nega he haici itomete kiama kia Jubilee kioe ikinya ria naihenya na gucokia thayo kaunti-ini ya Murang'a thutha wa ndũgamano ya utongoria gatagati ka MCA a Jubilee bunge-ini ya kaunti ino. Kai, wanataka kutua. Wanafanya mkutano ya chama. Gahe haici ciambĩrĩirie thutha wa gikundi kimwe kia ma MCA gũtabania mũcemanio kaunti-ini ya Kiambu kweheria atongoria a bunge ya kaunti ino na ithenya-ini riao magĩkĩra atongoria erũ, ũndũ ũrĩa watuthũrire mbara na ũitĩkangi wa thakame. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa ica ikuhĩ, gikundi kimwe kia ma MCA kieheririe Eric Kamande ta mũtongoria wa arĩa aingĩ na ithenya-ini riake magĩthura Amos Mũrĩgĩ, ũndũ ũrĩa warehire ngũĩ. No kũringana na mwandĩki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju, ugarũrũku ũcio nĩ mũgaru na watho na ndũngĩtĩkĩrĩka nĩ kĩama. Bit of a challenge in terms of the party leadership in Murang'a until such a time that we will have grassroots elections to come up with a new leadership. Tuju ũrĩa ũgũcereire gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩoririe ma MCA marutithanie wĩra hamwe na matige ngucanio cia utongoria. The differences are not things that we cannot resolve. So we are going to work on this at the head office. We have decided in the interim to have a small team at the head office, which is going to be a small committee that will be the contact to deal with the issues at this county from a party standpoint. Mwena-ini wake gavana Mwangi wa Iria ni agathĩrĩirie Jubilee ni kuoya makinya ma gũcokia thayo kaunti-ini yake, akiuga bara cia ihinda kwa ihinda nĩ irathũkĩria kaunti yo ritwa. We shall do a joint meeting between myself and the party and our MCAs sometimes next week, so that if there are areas which requires to be clarified, which requires to be resolved, they can be clarified, resolved within an in-house environment. People don't have to fight to deal with the leadership issues at the assembly. Kũngĩ kuo makiaria mwena wa gĩcũa-inĩ, abunge a kaunti ya Murang'a matongoretio ni mũbunge wa Kandara Alice Wahome ni morĩtie ma MCA acio matige ngũĩ na marutithanie wĩra hamwe hari ũkũria na ũthii na mbere wa kaunti. Bara gũtirĩ hĩndĩ yageragia, bara hingo ciothe irehage maũru na irehage mwatũkano na ĩkarehe maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ mũingĩ. The party must take a position in terms of ensuring that the processes of the caucus, of the assembly, of the executive are done within the law and procedure without having to play sideshows outside the normal processes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.